Mwathani agoco rũciinĩ rwega nĩ ngũmwamũkĩra nĩgetha tũrathimanĩrie hamwe mĩtambo-inĩ. Njĩtagwo Reverend Albert Karanja. Inĩrai Jehova nyĩmbo mũmũgoce, o ũcio ũikarĩire gĩtĩ gĩake kĩa ũnene kũu Zayuni. Umbũrĩrai andũ a ndũrĩrĩ maũndũ marĩa ekĩte, nĩgũkorwo ũcio ũrĩhanagĩria thakame nĩarĩmaririkanaga. Kĩrĩro kĩa andũ arĩa ahinyĩrĩrĩku ndakariganĩrwo nĩkĩo. Rekei tũhoe. Thengio Mwathani, owe ũcokagĩria maroho maitũ. Thengio nĩ ũndũ wa gũtũhe rũciinĩ rwega tũkũigue. Hingũraga ngoro citũ tũigue ũrĩa ũkwenda na ithuĩ. Na twahoguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũgũthoma ithoma ritũ rĩa mbere rĩrĩa rĩkuma thĩinĩ wa Jeremia 30 na ngwanjia mũhari wa 17 kinya wa 19. No nĩnga gũcokeria ũgima waku na ngũhonie nguraro ciaku, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Tondũ wĩtagwo mũndũ mũte, Zayuni itũũra rĩtarĩ mũndũ ũrĩrũmbũyagia. Ũũ nĩguo Jehova ekuga. Nĩngacokia ũgacĩru wa Jakubu hema-inĩ ciake, nacio cikaro ciake ndĩcigwĩre tha. Itũũra rĩu inene nĩrĩgakwo rĩngĩ o kũu rĩanangirwo, nayo nyũmba ya ũthamaki nĩĩkarũgama harĩa hamĩagĩrĩire. Kuma kũu nĩgũkaiguo gũkĩinwo nyĩmbo cia gũcokia ngatho na kũiguagwo mĩgambo ya gĩkeno. Nĩngamaingĩhia na matikanyiha. Nĩngamaheithia gĩtĩo na matikagithio kĩene. Tũgũthoma ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩrĩa rĩkuma thĩinĩ wa Johana 8, gũthoma kuma mũhari wa mbere kinya wa 11. No rĩrĩ, Jesũ agĩthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Mĩtamaiyũ, na rũciinĩ tene akĩroko rĩngĩ kũu nja cia hekarũ, kũrĩa andũ othe mamũrigicĩirie. Nake agĩikara thĩ kũmaruta. Arutani a watho hamwe na Afarisai makĩrehe mũtumia wanyitĩtwo agĩtharia, makĩmũrũgamia hau mbere ya gĩkundi, na makĩĩra Jesũ atĩrĩ, Mũrutani, mũtumia ũyũ anyitĩtwo agĩtharia. Thĩinĩ wa watho-rĩ, Musa atwathire tũhũrage atumia ta aya na mahiga nyuguto. Rĩu we ũkuuga atĩa? Mahũthagĩra kĩũria gĩkĩ kĩrĩ mũtego nĩgetha magĩe na ũndũ wa kũmũthitangĩra. No Jesũ akĩinamĩrĩra na akĩambĩrĩria kwandĩka thĩ na kĩara gĩake. Na rĩrĩa maathire na mbere kũmũũria ũhoro ũcio, akĩinamũka akĩmeera atĩrĩ, angĩkorwo harĩ na ũmwe wanyu ũtarĩ ehia-rĩ, nĩ atuĩke wa mbere kũmũikĩria ihiga. Agĩcoka akĩinamĩrĩra rĩngĩ akĩandĩka thĩ na kĩara. Rĩrĩa maiguire ũguo, makĩambĩrĩria kwehera hau ũmwe kwa ũmwe, maambĩrĩirie na arĩa akũrũ, nginya hagĩtigĩra o Jesũ na mũtumia ũcio arũngiĩ o hau. Jesũ
akĩinamũka akĩmũria atĩrĩ, mũtumia ũyũ agũthitangĩ marĩ ha? Hatirĩ ona ũmwe wao wa gũtuĩra. Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, mũthuri ũyũ, gũtirĩ ona ũmwe. Nake Jesũ akiuga atĩrĩ, ona niĩ ndigũgũtuĩra, thiĩ na ndũgacoke kwĩhia. Mwathani agocwo. Tũrathiĩ na mbere na theme ya mweri ũhoro wa gũcokererio nĩ Ngai. Na ũmũthĩ gũkorwo ngĩaria ũhoro wa gũcokereria kwĩ ngoro-inĩ ya Ngai. Nĩ honoketio nĩ Mwathani, karĩithia ngoro yakwa na wega wake mũingĩ, na akamĩhumba kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩ ndĩrirĩirie kũmũrĩkĩrwo nĩ wega wa Ngai makinya-inĩ makwa na mũgendere-inĩ wa mũtũrĩre. Ũhoro wa gũcokereria wĩ ngoro-inĩ ya Ngai. Ciugo ici twathoma kuma Jeremia 30 kuma hau mũhari wa 17 kinya wa 19. Ikuĩte o maũndũ marĩa me thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ gĩothe kĩa 30, ũhoro wa gũcokererio gwa ciana cia Isiraeli kuma bũrũri kũrĩa matahĩtwo na macoke bũrũri wao. No gũcokererio gũkũ kwao to gwa kuma kũrĩa matahĩtwo, nĩ makĩria ya ũguo. Gũcokererio gũkũ nĩ gwa kũmacokia ngwatanĩro-inĩ yao na Ngai, kũrekerwo kuma ũhoro wothe wa wĩhia na wagarari wa watho ũrĩa watũmĩte Ngai amarakarĩre na maherithie. Nĩ gũcokererio gũkũ nĩ gwa kuoherwo mehia, nĩ gwa kwambanĩrĩria rĩngĩ na Ngai, nĩ gwa kũmacokeria kĩĩrĩgĩrĩro na kũigua marĩende na marĩetĩkĩrĩku na kũrũĩrwo nĩ Ngai ta ũrĩa manarũĩrĩrwo nĩ Ngai. Na mũhari wa 17 ameraga nĩngagũcokeria ũgima waku. Na ũgima ũyũ to wa mwĩrĩ, nĩ ũgima wa kĩroho, nĩ ũgima wa mũtũrĩre na mũikarĩre mwega. Mũtũrĩre wa ndũire na wa kĩroho nĩ ũrĩkĩrĩru wa mũndũ kũna. Torĩa ciugo cigũtwĩra atĩ Jesũ okire nĩgetha andũ magĩe na muoyo na magĩe naguo kũna. Nĩ gũcokererio kũna mũtũrĩre-inĩ wothe na maũndũ-inĩ mao mothe. Nĩmerĩtwo ũhoro wa gũcokererio kwa bũrũri wao. Nĩngacokereria ũgacĩru wa Jakubu hema-inĩ ciake. Ũyũ ũkuĩte ũhoro wa gũcokererio kwa bamĩrĩ na njiaro ciao, maũndũ mao mothe, wagĩrĩru wa bũrũri, thayũ na gĩkeno na kũgacĩra. Maũndũ maya mothe nĩmo Jeremia arathaga ũhoro wamo. Yarĩ ndũmĩrĩri ya gĩkeno kĩnene mũno kwĩra andũ aya matahĩtwo atĩ Ngai nĩekũmarekera mehia mao, nĩeharĩirie kũmacokeria riri wao, ũgima wao wa mwĩrĩ na wa ngoro na wa mũtũrĩre nĩekũmacokeria. Kuma buku-inĩ ya Kĩambĩrĩria 2 harĩa mũndũ ehirie, Ngai nĩambĩrĩirie mũbango o mũnene wa kũcokia mũndũ ngwatanĩro-inĩ yake nake. Ũhoro wa gũcokereria
Ũthiĩte ũkĩonekaga thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩothe, tondũ Ngai nĩ akoragwo aiyũirwo nĩ meciria macio ma gũcokereria, kũhonia. Ngai ndateanagĩrio na kĩrĩa kĩhũthũ, ndateanagĩrio na kĩrĩa kĩonekaga gĩtarĩ na riri. We nĩ gũcokereria acokagĩrĩria. Nĩ atũheaga mahinda ma kwambanĩrĩria rĩngĩ nake. Nĩ acokagia kĩĩrĩgĩro gitũ. Mũndũ mũrwaru nĩohonagia. Mũndũ ũtete ũmĩrĩru wa mũtũrĩre tũcokagĩrĩrio nĩ Ngai. Ngai ahonagia mwĩrĩ na akahonia ngoro. Ngai nĩ ahonagia mĩciĩ. Ngai nĩ ahonagia na nĩ acokagĩrĩria kinya mawĩra ma moko maitũ. Ngai nĩ acokagĩrĩria riri wa mũtũrĩre wa mũndũ. Ngai nĩ Ngai wa gũcokereria. He is a restoring God. Na haha eraga ciana cia Isiraeli nĩ ngamũcokereria. Nĩ ngamũrekera wĩhia wanyu. Nĩ ngũmuonia wendo rĩngĩ. Nĩ ngũmwĩtĩkĩra mbere-inĩ yakwa rĩngĩ. Nĩ ngũmũrathima. Nĩ ngũmũhe mũtũrĩre mwerũ na ndĩũrehe na ũgĩe na gĩkeno. Ũguo nĩguo Ngai acokagĩrĩria. Na ũhoro wa gũcokereria ũkoragwo ngoro-inĩ ya Ngai. Nĩ mũmenyereri. Ndateaga. Ndaikagĩria Shaitani ona andũ arĩa ahũthũ mũno. Akoragwo aihũirwo nĩ meciria ma gũcokereria. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya ũguo na tũnyite wega. Nĩgetha ona ithuĩ tũigue nĩ tũkwenda ũndũ ũcio Ngai ekaga. Akorwo tũrĩtwo nĩ hinya tũgetĩkia twĩ moko-inĩ ma Ngai ũcokagĩrĩria. Na twĩtĩkĩre kũrutithania wĩra na Ngai. Gũtũcokereria tũtuĩke kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka. Thĩinĩ wa wĩtĩkio witũ twagĩrĩirwo nĩ kũrora na mbere tũmĩrĩirie. Ũrĩa ũrĩtwo nĩ hinya kĩwĩtĩkio warahũke tũrore na mbere. Tondũ Ngai nĩ acokagĩrĩria. Nĩ ahonagia. Mũndũ ũrĩa ũrĩtwo nĩ hinya nĩ amũheaga hinya mwerũ. Ngai nĩ wa gũcokereria. Na nĩ wega wĩigue ngoro-inĩ yaku Ngai nĩ endete gũgũcokereria. Ũhũthũ waku wahota gũkorwo nĩ wa mũciĩ-inĩ, wahota gũkorwo nĩ wa kĩroho, wo ũrĩa wĩguo, Ngai nĩ mũcokereria. Na ũhoro ũcio wĩ ngoro-inĩ yake gũcokereria. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa bata mũno nĩ rĩrĩa na ithuĩ tũgũikarania na andũ arĩa angĩ, tũkaiguaga nĩ tũrarutithania wĩra na Ngai. Kwaga gũte kĩĩrĩgĩro, nĩ tũikaranagia na andũ ahũthũ mũno, o ta ũrĩa na ithuĩ tũrĩ ahũthũ. Kwĩna andũ mena mahũthũ matiganĩte mĩciĩ-inĩ na mawĩra-inĩ na matũũra-inĩ na bũrũri-inĩ. Na nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũigua atĩ andũ aya nĩ tũkũmahoera, nĩ tũkũmonereria gacĩra gaka, nĩ tũkũmenda. No nginya tũrutithanie wĩra na Ngai wa gũcokereria. Na nĩgetha andũ acio ahũthũ mũno, o ũguo Ngai atateaga, ona ithuĩ tũtikũmate, no tũgũkĩrĩria kũhoya, no tũkũiga kĩrĩro gitũ harĩ Ngai ũyũ ũcokagĩrĩria. Nĩ atĩ no acokererie, nĩ acokagĩrĩria mĩciĩ, acokagĩrĩria athuri na atumia, agacokereria ciana, agacokereria kĩrĩa gĩothe kĩhurunjĩtwo, agakĩhe riri rĩngĩ. Thĩinĩ wa ithoma ritũ rĩa kerĩ, Jesu areheirwo mũtumia wanyitĩtwo agĩtharia. Mũtumia ũyũ akĩrehwo mũingĩ-inĩ harĩa Jesu arutanaga.
na arĩa mamũrehaga makĩenda kũgeria Jesũ, makĩmwĩra watho-inĩ wa Musa twĩrĩtwo atumia taya, makĩmwĩra atumia taya twĩrĩtwo tũkamahũra na mahiga magakua. Thĩinĩ wao nĩ moĩ itua nĩ kũmũraga, nĩ kũrĩkania na mũndũ ũyũ, mũtumia ũyũ mwĩhia wagĩte gũkinyanĩria watho, wĩkĩte ũndũ na akarehwo thoni-inĩ cia kĩrĩndĩ mbere-inĩ ya Jesũ, mwĩhia mũtumia ũnyitĩtwo agĩtharia. No Jesũ kĩũrio kuuga atĩa? Kĩamba kũinama kwandĩka thĩ na kĩara gĩake, nao makĩmũtindĩkĩrĩria, nĩ tũrenda kũigua ũrĩa ũkuuga, nĩ tũrenda kũigua ũrĩa ũkuuga ũhoro-inĩ ũyũ. Na inamũka akĩmera, ũrĩa ũtarĩ wehia nĩ amũgũthe. Nĩ akorwo wa mbere kũmũgũtha na ihiga, no rĩrĩa Jesũ ainamire makĩanjia gũthiĩ ũmwe kwa ũmwe, mambĩrĩirie na arĩa akũrũ, na magĩtiga mũtumia ũcio arũgamĩte he Jesũ. Na Jesũ akĩmũririe, arĩa megũgũthitangaga meha? Ikiuga akorwo matinagũtuĩra, ona niĩ ndigũgũtuĩra, no thiĩ na ndũgacoke kwĩhia. Jesũ akĩruta wĩra wa ithe, akĩona mũtumia ngoro yake ĩna thoni ihehenjekete mũno, ĩtoretio, mũtumia ũgũtuĩrĩirwo gũkua. No Jesũ akĩona ngoro ĩno nĩ bataire yũkĩre rĩngĩ, yume gĩkuũ-inĩ, yume wĩhia-inĩ. Ndaigana kũigua mũtumia ũyũ agĩrĩirwo nĩ gũkua, aiguire agĩrĩirwo nĩ kuoya ihinda rĩngĩ rĩa gũtũũra, na akĩmwĩra mũtumia thiĩ na ndũgacoke kwĩhia. Rediscover yourself, wariũka wĩmenye rĩngĩ, ũtũũre mũtũũrĩre mwerũ. Ngai nĩ atũheaga kanya, na nĩ atũhete thĩinĩ wa mũrũ wake wa kwambĩrĩria mũtũũrĩre rĩngĩ, tondũ Ngai nĩ akoragwo na meciria ma gũcokereria, ndendaga gũteanĩria, na nĩ ahete oro ũmwe witũ kahinda ga kwambĩrĩria rĩngĩ. We ũrĩtwo nĩ hinya maũndũ-inĩ marĩa maragererwo ihinda rĩrĩ, o maya moritũ marĩa marĩ kuo, matũhutia bamĩrĩ-inĩ, matũhutia mawĩra-inĩ maitũ, magatũhutia biacara-inĩ citũ, magatũhutia nĩ ũndũ tũgatihio mũno, tũkĩehererwo nĩ andũ twendete. Ngai nĩ acokagĩrĩria na nĩ arĩ tha, na nĩ acokagĩrĩria, ambĩrĩire na ngoro ya mũndũ, na maũndũ marĩa mothe matũrigicĩirie Ngai nĩ amacokagĩrĩria. No ũndũ wa mbere nĩ kũmũcokerera na gũtuĩria njĩra citũ twĩrekereirie harĩ Roho Mũtheru, tũgĩcũranagia maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ kũrũngĩrĩria, tondũ Ngai nĩ endete gũtũcokereria. Thĩinĩ wa ngoro ya Ngai nĩ harĩ ũhoro wa gũcokereria. Acokagĩrĩria andũ mehĩtie, agacokereria mũndũ ũrĩtwo nĩ hinya, agacokereria mũndũ ũtete kĩĩrĩgĩrĩro, agacokereria mũndũ ũhĩtĩtie, akamũhe rita rĩerũ rĩa gũtũũra rĩngĩ. Na mahinda maya rĩ, Ngai nĩ endete gũtũcokereria.
Gũtũhe kĩĩrĩgĩrĩro, gũtũhe hinya mwerũ, gũtũhe riri mwerũ, gũtũhe thayũ kũrĩa guothe tũtiehangĩtio na njĩra itiganĩte. Rekei twĩtĩkie twĩ hamwe atĩ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcokererio nĩ Ngai. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcokererio twambĩrĩire na ngoro citũ na mĩtũrĩre itũ, twĩkũrane rĩngĩ, tũrũgame rĩngĩ, na ithuĩ tũteithie arĩa angĩ kũmorotera harĩ Kristo, o ũrĩa ũcokagĩrĩria na ũrĩa ũhonagia, ona ithuĩ tũgĩthiaga harĩ o we ũcio ũcokagĩrĩria na akahonia. Rekei tũhoe. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũririkania atĩ ngoro-inĩ yaku nĩ harĩ ũhoro wa gũcokereria, na nĩwe twendagĩrĩra o rĩngĩ, wendaga tũkemenya, tũgekũrana, twambĩrĩire na maũndũ ma ngoro citũ na mĩtũrĩre itũ, na nĩgetha twĩmenye rĩngĩ, tũrũgame rĩngĩ, tũhone kũrĩa tũtihangĩtio maroho maitũ, ngoro citũ, mĩĩrĩ itũ, mĩtũrĩre-inĩ itũ. Wee wĩ Ngai wa gũcokereria, ũtũrĩte ũcokagĩrĩria, ona ũmũthĩ nĩ ũracokereria. Wee ndũrekagĩrĩria na kĩrĩa kĩhũthũ, ndũteanagĩria, ndũikagĩria Shaitani ona arĩa ahũthũ mũno. Wendete o gũcokereria. Baba witũ tũcokererie, tũteithie kũrutithania wĩra nawe ũhoro-inĩ wa gũcokereria. Tũcokererie Ngai witũ, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Mwathani amũrathime. Amen. Thank you for joining us for today's online service. We appreciate your participation and love. We urge you to continue connecting with us through liking, commenting, and sharing these messages with your family and your friends. Don't forget to subscribe for more and more messages. God bless you.